Gũkũ a Kenya magĩthiĩ na mbere gũkaya kumana na ikinya rĩa ERC rĩa kuongera bei ya maguta mũthemba wa betũrũ, kũrĩ na angĩ mathurĩte kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kũmahe hinya wa thitima. Itũra-inĩ rĩa Mirera mwena wa Naivasha, mũrĩmi ũmwe nĩwe Pauline Magu athurĩte kũhũthĩra hinya ũrĩa umanaga na kĩoro kĩa mahiũ, nĩkĩo biogas gũtabania mĩhang'o yake ya ũrugi. Niĩ ona maguta mongererwo kana ona makara mahaice, niĩ kũringana na ũrĩa nyonete biogas ya bata nĩ ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ, tondũ niĩ ndikoragwo ngĩcugurĩka kana ngĩhahũka atĩ nĩ ndĩrĩaga tawa, nĩ ndĩrĩaga ona kĩrĩa ingĩruga nakĩo, tondũ biogas ĩho fluently. Augĩte hinya ũyũ nĩ ũmũnyihĩirie marĩhi make ma thitima, kuona atĩ noyo ahũthagĩra nginyagia kũruga, ũguo hatirĩ handũ ahutanagia na maguta. Kuma mwaka wa 2011 nĩ ngoretwo ĩrĩa ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ, tondũ ndirĩ ndagũra makara, ngũraga ona nĩ ndahũthagĩra gas ngĩhũthagĩra, nĩ ĩkoretwo ĩ ũteithio mũnene mũno. Nĩ nyendete kũmenya kana mũndũ no akũrane ũtiganu wa irio iria irugĩtwo na hinya wa thitima ya biogas. Nĩ theragio, rĩu nĩkĩo ũtangĩigua kĩnunga gĩcoro. Nakuo itũra-inĩ rĩa Karatĩ mwena wa Gilgil kaunti ya Naikuru, mũrĩmi ũmwe Geoffrey Muchemi akoretwo akĩhũthĩra thitima ya hinya wa riũa kana solar gũtwarithia na mbere ũrĩmi wake, makĩria rĩrĩ araitĩrĩria mĩmera yake maĩ. Solar nĩyo tũrahũthĩra ĩrĩ main power supply, tukaiga betiri-inĩ ya kũhũthĩra ũtukũ. Macini cia gwake nyũmba ihũthĩraga solar hĩndĩ ciothe, na ũguo mĩhang'o yake ndĩrũgamagio nĩ kũra gwa thitima. Rĩmwe tũkĩruta wĩra nĩ gũthiaga ũgakoragwo atĩ nĩ ũkũhũthagĩra macini ĩrenda thitima ta kompyuta, na nĩ ũrenda kũruta wĩra na nĩ ũmĩhũthĩrire yathira thitima igacoka ikora, rĩu wĩra waku ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. No wĩna solar, wĩna mwaki betiri-inĩ, na nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na wĩra waku. Muchemi ena macini igĩrĩ cia solar, gũkũ ĩmwe ĩkĩhũthĩka kũhiũhia maĩ ma gwĩthamba, nayo ĩno nene ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩngĩ gũkũ mũciĩ. Oho akauga we mĩhang'o yake no ĩgũthiĩ na mbere thengia wa marĩhi ma thitima kwambatĩra. Tũhũthagĩra solar thaa ciothe, ĩyo rĩu ĩkeheria ngarama nene mũno ya thitima, tondũ thitima nĩ ikoragwo na ĩna bei. Erĩ aya marauga mahinya ma thitima maya merĩ marĩa o makoretwo makĩhũthĩra matirabatara ũndũ mũnene kwĩgwatĩra ũmwe wamo. Kũringana na ũrĩa biogas ĩndeithĩtie, nĩ ingĩra mũndũ wothe wĩna ng'ombe, ona kana nĩ ng'ombe ĩmwe, nĩ harĩ ona ũndũ angĩakĩrwo kanyamũ kanini gakũhota gũteithio nĩ ng'ombe ĩyo ĩmwe, na ndarĩ hĩndĩ akaga mwaki. Nĩ ingiuga o harĩa ũngĩhota ũgekĩra solar, nĩgetha mahũthĩra ma thitima magatiga gũkũhota o mweri. Hihi a Kenya no marorie maitho mao kũrĩ thitima cia mũthemba wa biogas na solar nĩguo kũhũrana na mũrigo ũrĩa maigĩrĩirwo wa kuongerereka gwa thogora wa thitima na maguta. No ũndũ wa gwetererwo woneke kana nĩ ũkũhanĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.